Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoro-iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoro-iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaia ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaia ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaia mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Arogocwo mũno. No ũtangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata Ngai ndĩ mũhonoku na menyereirwo nĩ Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na thũrĩte mehia ngĩenda Ngai mũno. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, tũkehokerwo nĩgetha tũmũtungate. Mwathani, we watinda atĩa kũrĩa watinda? Wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, andũ twendete mũno, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ twendete mũno, andũ arĩa tũnyitanagĩrĩra nao wĩra ũyũ wa Mwathani, ũkanyitĩrĩra ngoro ĩno yakwa rĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya, nganyitĩrĩra ngoro yaku rĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya, mwĩ karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe, tondũ twĩna ciugo nyingĩ cia kwaria iria Roho wa Ngai egũtũteithia na egwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ. Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndakũnenehia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Twĩrirĩirie mũno gũtũrania nawe na gũikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ti kuma njĩra-inĩ ciaku. Wa thamaki nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ Roho Mũtheru, we ũratũtigĩire Roho Mũtheru, we ũroigire nĩ egũtũruta arĩ ta mũtũteithia. Roho wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũma tũteithĩke ũrutani-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩwe ũrarutana. Niĩ ndingĩhota na ndingĩtaũkĩrwo, nowe tondũ nĩwe tũtigĩirwo ũrĩ mũtũteithia. Nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Tũhe mbuguĩro, no tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, roho wa confusion nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame. Arogocwo. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica rwĩtagwo Ngwĩhoka o Thakame. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Jose ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩreka nĩ ĩraka atĩ mũno. Rora intaneti ĩyo ndĩgakorwo ĩna ũndũ wa gũtũma ĩke atĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrona andũ makĩaria ũhoro wa internet. Ona mwena wakwa nĩ ndona ũguo. Nĩyoka wega Jose? Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Sawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rĩu nĩ njega na nĩ reka atĩ wega. Ndũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ona ũbataraga mahoya maingĩ mũno, tondũ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ mũĩ irĩ o rĩera-inĩ, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte wega na ira nĩ tũrahutirie hanini ũhoro wa Jezebel ũrĩa ehandĩte makanitha-inĩ na ũrĩa arũgamĩte kanitha-inĩ wa Thuatira na mũkana ũrĩa ahetwo. Bwana asifiwe sana. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ wothe, ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ tũrathomire ũhoro wa Jezebel na tũrathoma, nĩ ũkũndirikania tũrathomire athamaki cigana, na tũtirĩkĩtie na ibuku rĩa athamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki ĩmwe, tũigue roho ũcio ũrĩa ũcemaga nginya athamaki, na ũrĩa ikuũ cionekaga andũ magĩciria no wĩra mwega mararuta, no nĩ ma sacrifice mararuta thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa makanitha, ona thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte mũkana no marutaga. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtaũkwo wega ũhoro wa Jezebel, na nĩgetha rĩu ndũngiuga ndũiguĩte na ndũnyitĩte. Ona niĩ ndingĩigua ndiugĩte na ndiguĩte na ndinyitĩte. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndaririkanio tũrathomete 2 Kings chapter 9 verse 22. Nĩ twaririkana tũrathomire ũhoro ũrĩkũ? Nĩ mũraririkana tũrathomire ũhoro ũrĩkũ? 2 Kings chapter 9 verse 22. Nĩ ũraririkana tu hanini ũnjĩre atĩrĩ tũragwetire ũhoro wa mũndũ mũna. Ũmũthĩ rĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa First King, athamaki wa mbere 16 kwambĩrĩria harĩa 31. Ũyũ nake ndahoragia thimũ mũhunjia wanyu, no nĩ andũ ake nao rĩngĩ na rĩngĩ nĩ makoragwo makĩenda gũthekia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Pole, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire ũhoro wa 2 Kings chapter 9 verse 22, na kũrĩ o maũndũ marĩa ndĩranyitire na kũrĩ maũndũ marĩa ũranyitire. Yes, tũrathomire ũhoro wa Jehu and Joram. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Nĩ ngenaga mũgĩcokia ciũria tondũ nĩ kuonania twĩ hamwe. Yes, Ngai amũrathime. Inyuĩ ndiũĩ ona mũtingĩgwa kĩgeranio, o ũguo mũtagwa kĩgeranio gĩa gũcokia ciũria, rekei tũtikagwage kĩgeranio gĩa kuma wega-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ rĩ, ta reke tũthome First King chapter 16 Kuma verse 29, reke tũthome kuma verse 39 nĩgetha ũkorwo wanyitanyita. No rũgano rũu ruothe ũngĩhota kũrũthoma wĩ wiki rĩ, nĩ ũkũigua na nĩ ũkũrũnyita. No ithuĩ tondũ rengo itũ nĩ ya kũingĩria kiugo gĩkĩ kĩa Jezebeli thĩinĩ wa ngoro citũ, meciria-inĩ maitũ, nĩgetha tũtaũkwo roho wa Jezebel ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana rĩ, nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩroya scripture icio nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, na nĩgetha rĩrĩ ndũkoige tũrathoma verse ĩmwe ĩ, kaĩ icio ingĩ ciĩkũ. Angĩkorwo cia gwĩtia sadaka tũthomaga verse 4 5 rĩ, ona ici cia kũrutana mũtireke tũthome nyingĩ. Amen. Na ithe hau mũtingĩakiuga amen nene. Cia sadaka githĩ tũtithomaga verse nyingĩ, githĩ tiguo andũ moigaga. Ona ici cia tũkĩruta maroho marĩa marathamaka thĩinĩ wa thamaki, thĩinĩ wa makanitha, wĩra ũrĩa mararuta ona makanĩtio, githĩ tũgĩthome onacio nyingĩ. Na Ngai akĩmũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere, thĩinĩ wa kamũraini ga 29, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mwaka wa 34 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri, ũnyite mũno, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri kĩra Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩngũkũria Ahabu arĩ mũrũ wao nĩgetha ũnyite na ũririkane. Nĩguo ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwaka na rĩrĩ mwaka wa 38 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Mwathani arogocwo. Mĩaka 22 rĩ, Ahabu rĩ nĩ wakorirwo athamakĩte. No rĩrĩ, Ahabu nĩekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Thengiũ wa inyuĩ nĩ kũndehera tũmaĩ. Ĩra Jose ambe ekĩre ũcũrũ ambe ũnengererie tũmaĩ. Na Jose nyamũ ĩno nĩ ĩra bafu mũno, ndiramenya nĩkĩ kĩrĩ-inĩ gĩakwa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24. Bwana asifiwe sana. Intaneti nĩ ĩrarehe thĩna, nĩ ĩrathiũrũrũka mũno, no Ngai no egũgĩtũteithia. Na ndĩrĩ na thĩna tondũ ĩkĩrĩ ndĩhe, maũndũ mothe nĩ mega, ĩthĩ hanini. Ngai witũ nĩ mwega. Twĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere 16, na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 29, verse 29. Na nĩho twathoma twaigua ũhoro wa Asa nĩ gũkua akuire. Na akua rĩ, githĩ to nginya ũthamaki ũngĩ akĩoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ mwaka wa 38 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Amen. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho tũgũkinyĩte. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yake. Ũyũ nĩ mũthamaki na nĩ anengerwo ũthamaki thutha wa mũthamaki Asa gũkorwo akĩhurũka. Na nĩ ũĩ Asa nake onete ũthamaki na njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũyũ gwĩtwo Ahab mũrũ wa Omuri anengerwo ũthamaki agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova kũrĩ athamaki arĩa angĩ othe marĩ mbere ĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthamaki nĩ ũrĩ thĩna waguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengerwo sword mũgĩciria nĩ mũndũ mwega ũthamaki-inĩ, no ũthamaki ũthũke gũkĩra ũrĩa ũrarĩ hau mbere. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũgĩe na thĩna gũkĩra ũrĩa ũrarĩ hau mbere. Nake ũrĩa ũgũka aikarĩra gĩtĩ eke maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ athamaki mangĩikarĩra itĩ ũhoro wa kanitha ũninwo hau no ninwo. Nĩ kũrĩ athamaki mangĩnengerwo mũthĩgi kana sword, ũtungata ũtuĩke nĩ mũrigo. Andũ a Ngai mahũrwo na mahatĩrĩrio mũno nĩgetha andũ othe merekerio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo gwaikarire hĩndĩ ya Ahabu wa Omuri. Na ihinda rĩrĩ Ahabu aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ gwekirwo maũndũ maingĩ mũno marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ũguo Ahabu nĩwe wa introducire roho wa Jezebel thĩinĩ wa State House. Nĩwe wa introducire roho wa Jezebel kũnina kanitha na kwagithia kanitha ratha na kwagithia andũ a Ngai thayũ na kwagithia andũ a Ngai hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ Ahabu arĩa marĩ kuo ona ũmũthĩ ũyũ no mang'eng'anaga maikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, na marĩ na majezebel marĩa marĩ nao kwao mĩciĩ. Kĩrĩa gĩgwĩka na ũrĩa wĩra ũkũrutĩka nĩ wĩra ũrĩa ũkũrutĩka mũnene nĩ wa kwagithia anabii a Ngai hinya. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue na wandĩke handũ na ndĩti na mathaa. Mwathani arogocwo. Ahabu wa Omuri aikarĩra gĩtĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nekire maũndũ marĩa matakenirie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa kũhikania-inĩ gwake nĩwe wa introducire Jezebel ũthamaki-inĩ na kĩhiko-inĩ, nake Jezebel agĩkorwo ena roho wa kũnina anabii na andũ arĩa athingu. Mwathani arogocwo. Akĩenda o maũndũ make magacĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũkoragwo na matũ ma kũigua na mũkanyita na mũkoiga nĩ twaigua, no roho wa ũtaũku ndũkoragwo ũrĩ thĩinĩ witũ. Korwo no tũheo roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no tũthaithe Ngai mũno ndakanareke Ahabu wa kũhatĩrĩria anabii a Ngai maikarĩre gĩtĩ kana manengerwo sword, tondũ megũcoka mahikie Jezebel ambĩrĩrie wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, ndiũĩ kana nĩ waigua. Wĩmenyerere King Ahab, wĩmenyerere mũka Jezebel, tondũ mũtumia wa mũthamaki no mũthamaki na gũtirĩ ngero atangĩkũgerithia. Ũririkane Jusufu nderirĩirio nĩ mũndũ mũrũme, erirĩirio nĩ mũndũ mũka thĩinĩ wa nyũmba ya ũnene, na akĩmuonithia thĩna agĩtigĩrĩra nĩ aikio korokoro, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jusufu nĩkĩo mũndũ mũka ũcio ageragia kũrũa nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga 31 ta thikĩrĩria tondũ tũtigũthoma mũno. Na gũgĩkinya atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa onaga tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũrũmĩrĩra mehia ma Jeroboamu wa Nebati, tondũ wa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo King Ahab onaga arĩ ũndũ mũhũthũ mũno wa kũrũmĩrĩra mehia ma mũndũ ũyũ wetagwo Jeroboam wa Nebati. Na ũmenye nake Jeroboam wa Nebati, ũthikĩrĩrie mũno, nĩwe watũmire mũnabii mũndũ wa Ngai agakua, tondũ nĩ mũthamaki no nĩwe woire moko make, moko matherie na ũthamaki, agĩaka kĩgongona kĩa Ngai na akĩenda kũruta magongona ma ũthĩnjĩri ho. Ngai akĩmũtũmanĩra mũnabii, no nĩ ahotete kũnyua anabii arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio thikĩrĩirie Jeroboamu, na Jeroboamu ndangĩamathikĩrĩirie. Nĩkĩo tũheagwo ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, tondũ ũthamaki wa Jeroboamu wa Nebati nĩ wanyitanĩte na ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na Jeroboamu moko make marĩ o maiti thakame. Ũguo na ũnabii ũrĩa mũthuri ũrĩa mũkũrũ ihinda rĩake rĩgĩkinyĩrĩra rĩa kũninwo ũnabii-inĩ nĩ kũnyitanĩra na moko mehĩtie. Athĩnjĩri Ngai nĩ mekũnyitanĩra na moko mathahu, atungatĩri nĩ mekũnyitanĩra na moko maitĩte thakame, nĩ mekũnyitanĩra na moko matarĩ ũndũ matangĩka, na nĩ gũthatia megũthatia ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, maikare ũguo ta mũkebe, ta mũnabii mũthuri mũkũrũ. No cio wothe nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũnabii mũthuri mũkũrũ erirĩirie kũraga mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ mamenyerete gwĩka ũguo na Jeroboamu wa Nebati. Ndiũĩ ũrutani ũngĩ nĩ mũritũ, no nĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha bũrũri ũkinye hau ũkoragwo ũrekereirio nĩ Ngai. Ngai ndũkanarekererie bũrũri wa Kenya ũkinye moko-inĩ ma Jeroboamu wa Nebati. Athamaki marenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri tondũ nĩ ũgwati. Athamaki marenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa ahunjia tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩa marĩaga ahunjia makamanina, tondũ mena macinarĩ ciothe. Wona mũrũ wa ithe witũ Elijah akiuga no niĩ ndigarĩte mwathani, na niĩ ndeng'eretio nĩ mũgũrũki ũyũ ũgwĩtwo Bwana asifiwe sana, ngahũma ndĩhithĩte handũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe. Athamaki nĩ aigana mananyita ahunjia mako, athamaki nĩ aigana mananyita ahunjia makang'ea. Nĩ ruo rũigana atĩa mũthamaki arũgamĩte ithenya rĩa mũthĩnjĩri Ngai agakorwo nĩwe ũrathatia kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe athamaki mategwĩtĩkĩra kũrũgama marute magongona. Twĩciragia nĩ kũhonoka, twĩciragia nĩ kwenda Ngai, no nĩ ũgwati. Mũthamaki arũgame wabici-inĩ yake ya ũthamaki, mũtungatĩri arũgame wabici-inĩ yake ya ũtungatĩri, tondũ kwĩna kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita, ndĩramwĩra kũigua nĩ mũiguaga na mũkoiga nĩ wega, no ũtaũku nĩ ũkoragwo ũrĩ kũraihu na ithuĩ. Asifiwe sana. Nĩonire arĩ wega na akĩona tarĩ ũndũ wa bata kũrũmĩrĩra mehia ma Jeroboamu wa Nebati. Ta thikĩrĩria ũigue. Akĩhikia Jezebel mwarĩ wa Ethibali, mũthamaki wa Azidoni. Ĩ nake mũthamaki ũyũ wa Azidoni mwarĩ wa hikio rĩ, atariĩ atĩa? Magongona nĩ methanaga na nĩ macaranagia na nĩ mahinyanagĩrĩria. Ũngĩgakorwo kwanyu gwĩ kĩhumo kĩogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona kĩu gĩtingĩkwerekerio thingo-inĩ no ũkũrirwo. Ũkoragwo na mũtumia ũrĩa wahikia onake kwao kũrĩ ona karũgano, ũkaigua cũcũ wa ũrĩa atuĩtwo rĩ nĩwe wakuaga kondo ka mĩano. Amen. Tondũ igongona nĩ inyitanagĩrĩra na nĩ Bwana asifiwe sana. Akĩhikia Jezebeli mwarĩ wa Ethibali mũthamaki wa Azidoni, agĩthiĩ gũtungatĩra Baali, akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jezebeli nĩ ahika na ahikio nũ? Nĩ mũthamaki. Hau nĩho ngwendaga ũnyite, na nĩho ndĩrenda tũtwarane mũno nginya na hau kĩanda ĩkĩrĩkĩrĩra, tondũ nĩ tũkũrĩkia. Amen. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathĩna, twĩ ihinda-inĩ rĩa ũgwati. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Ona bũrũri-inĩ tũhoe Ngai atũhe mũthamaki umanĩte na kũrĩ we. Jeroboamu wa Nebati, tũtikaheo King Ahab, tondũ kanitha wa Ngai no ũkwagithio hinya. Kanitha wa Ngai no ũkwagithio kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Maandĩko maroiga akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe Baali, agĩtungatĩra Baali na akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe. Ta reke tũingĩre kamũraini ga 32. Nake agĩgĩakithĩria Baali kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa aakĩte kũu Samaria. Ũyũ Ahab rĩu na Bwana asifiwe sana. Ũyũ aka Baali nake Ahabu akĩmenya rĩu niĩ ona niĩ ndĩna hinya wa gwaka Ashera. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũkĩrũgama kĩgongona kĩa maheni, mũciĩ ũkĩrũgama kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, na nĩ mũciĩ wa mũthamaki. Bũrũri na gũkũ nja rĩ, ũgũtahĩkĩrwo kĩ? Ũgũtahĩkĩrwo ũhoi wa mĩhianano, ũgũtahĩkĩrwo andũ kwaga kũigua uge wa Ngai, na nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkiumĩra, kana nĩ maciaro marĩkũ megũkorwo makiumĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe twathoma tũtigũkĩigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baali nĩ yainamĩrĩrwo, nake agĩgĩakithia kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa aakĩte kũu Samaria. Reke tũthome kamũraini ga 33. Nake Ahabu ũnyite mũno, na nĩ ahikia ũ? Jezebel. Nake Ahabu agĩgĩthondeka Ashera ona agĩka maũndũ mangĩ ma kũrakaria Jehova Ngai wa Isiraeli, gũkĩra athamaki arĩa angĩ othe a Isiraeli arĩa maarĩ mbere yake. Haha ũraigua haracokerwo maita maigana? Githĩ to hacokerwo haha kĩanda? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake agĩthondeka Ashera na agĩka maũndũ me magigi mũno ma kũrakaria Ngai, na nĩ mũthamaki. Bũrũri ũratahĩkĩrwo kĩ? Bũrũri ũranyuithio roho ũrĩkũ? Roho ũcio wĩ bũrũri-inĩ no ũingĩra makanitha-inĩ, makanitha makambĩrĩria kuna watho wa Ngai, tondũ andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ thĩinĩ no marĩ mawabici-inĩ ma thirikari na mawabici matiganĩte. Ũguo nĩguo gwathire gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Ahab, na ndakwĩra akobetie ũhoro ũyũ kũrĩ Jeroboamu wa Nebati. Agĩcoka akĩhikia Jezebel mwarĩ wao wa Ethibali mũthamaki wa Azidoni. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo rĩ, gĩakirwo ta kũrĩa ta kĩrĩa makĩte kũrĩa Samaria kwao. Jezebel. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite kamũraini ga 34. Kamũraini ga 34. Matukũ-inĩ make ta thikĩrĩria mũndũ ũyũ warahũkire na ũmũnyite na marĩtwa wega tondũ nĩ ngakũria rũciũ etagwo atĩa na wariganĩrwo nĩ kĩboko. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ make nĩguo Hieli Mũbetheli acokereirie itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Matukũ-inĩ maya ma waganu ũyũ-rĩ, na matukũ-inĩ maya ma kũrakaria Jehova Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, no thikĩrĩrie kahora na ũnyite ngwaria kahora-rĩ, mũndũ ũyũ akĩarahũka wetagwo Hieli Mũbetheli, nake akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ egũcokereria rũthingo rwa Jeriko. Makiuna uge wa kanua ka mũndũ wa Ngai wetagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Wetagwo tondũ Joshua nĩ harĩ kĩrumi arekereirie, nĩ harĩ mũgambo arĩtie ũhoro wa rũthingo rwa Jeriko. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ harĩ mũgambo wareketio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua, na warĩ mũgambo wa Ngai tondũ Joshua arĩ ndungata ya Ngai, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ Ngai nĩ oimaga ciugo cia andũ ake thutha na nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha. Mwathani witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nake Hieli Mũbetheli akĩarahũka acokereria itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Na Joshua nĩ arumanĩte na akoiga mũndũ ũrĩa ũgokĩrĩria rũthingo rũrũ, ũgokĩra ake rũthingo rũrũ, agatigwo nĩ ciana ciake igĩrĩ, agakuĩrwo nĩ irigithathi na mwana wa kĩhinga. No tondũ roho ũrĩa wĩ bũrũri nĩ wa gũkararia kiugo kĩa Ngai, mathĩna macio makinyagĩra nginya ciana itarĩ ũndũ ciũĩ. Kwaya gũkorwo tũrathika ciana citũ, cianake na airĩtu, ciana citũ cia marigithathi na ihinganda, nĩ tondũ wa andũ kuna watho wa Ngai na kwaga kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie. Bwana asifiwe sana. Joshua 6:26. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwaya gũkorwo roho ũyũ nĩguo ũhurunjũkĩte nginya makanitha-inĩ, tũgakorwo tũrakuithia marigithathi na tũgakuithia ciana nyinyi nĩ tondũ wa kwaga kũigua na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai na watho wa Jehova. Ũyũ nake nĩ arahũka na rũthingo rwa Jeriko. Nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte rũmomorwo, nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Joshua hĩtwo orĩ orĩ. Na Joshua ũmenye okorwo harĩ mũndũ waiguĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa Joshua, nĩ Joshua. Joshua arĩ mũthamaki warigithagia, arĩ mũndũ warigithagia. Bwana asifiwe sana. Ona anabii othe a Isiraeli ona arĩa manakorwo kuo, ona Suleiman, Joshua arĩ mũndũ tofauti. Acio angĩ mahonagia cionje igathiĩ, maninaga mĩrimũ na mageka maũndũ marĩa mangĩ. Joshua ambararagia moko ũguo tondũ nĩ moko matheru ũrĩa tũgũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, riũa rĩkarũgama. Nduma ĩgatiga kũgĩa. Mũndũ ũcio atariĩ atĩa? Mũndũ ũragarũra mathaa ma Ngai. Ti mũndũ wa kawaida, nĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai. Nĩ mũndũ wĩna hinya wa Ngai, nĩ Ngai. Na mũndũ ũraiguo nĩ Ngai hau hau. Bwana asifiwe sana. Na ndegũmĩire, ndarũgamia riũa rĩrĩ na mweri ũyũ, gũtikambe kũgĩe nduma, nyambe hũrane na Amori aya nĩgetha thũ ciakwa itikanine. Bwana asifiwe sana. Kwambararia moko tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riũa rĩkĩrũgama. Na tondũ Amori marĩ harĩa manogagĩra mathaa mathira, hau riũa rĩa Ngai wa Joshua rĩarũgamĩra, na wa Isiraeli makĩgĩa hinya. Tondũ arĩa nao nĩ makĩnogire, mathaa mao ma kũrũa magĩthirire. No nĩ marahenererio nĩ riũa makona no tene. Makarigwo, ĩkaĩ ũmũthĩ tũnogire tene atĩa? Magĩkamenya nĩ mũndũ ũthire keheri-inĩ arũgamia riũa na mweri. Arũgamia ũtheri. Oiga ndũgathire, nduma ndĩkagĩe, nyambe ngiane na andũ aya. Nĩmo ndĩmwĩraga metagwo mahoya ma until further notice. He ihinda hũrane na andũ aya Ngai. Na ngũtigĩrĩra nĩ ndamagia hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũgambo arĩaririe, aririe mũgambo wĩna ruo, na Ngai akĩuma thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wĩna ruo. Na tondũ wathani mũru nĩ waingĩra wa kũnyarara nginya maguta ma Ngai, wa kũhũthia nginya kiugo kĩa Ngai, ũthamaki wa naingĩra tuĩtwo makanitha, ũthamaki wa naingĩra mũru nginya mawatho ma kanitha nĩ magarũrũkaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Nĩ andũ aigana twanona marekereirio makĩhũrwo bũrũri-inĩ ũyũ marĩ atungatĩri hĩndĩ ya wathani wa Moi. Bwana asifiwe sana. No nga magĩtũraga amwe thĩ matiakĩũragirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Hieli Mũbetheli. Matukũ macio nĩmo Hieli Mũbethieli acokereirie itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Na tondũ nĩ arĩaka, ũkoya scripture icio irandĩkwo hau ta ĩyo rĩu yandĩkwo nĩ Stephen Muguti, Joshua 10. Na scripture coka cokia thĩ hau Jose, nĩgetha ũgatigwo ũgĩthoma. Ikaikũrũkia, nĩ twaheo Joshua 10, ikũrũkia biũ 12 13, harĩa Joshua arũgamirie riũa, ũtigwo ũgĩthoma. Ikaikũrũkia rĩngĩ he handũ hangĩ nĩ mũndĩri twegũtũhete nĩgetha andũ aya othe mone. Ikũrũkia biũ. Kana nĩ Edith Nduta, he maandĩko nguonete twaheo. Edith Nduta, Joshua 6:26, ikaikũrũkia rĩngĩ. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩheanaga scripture icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na wona yaheanwo rĩ, ũkoya ũgathoma na ndũkaigue thĩna, ũkamĩandĩka handũ, ũgakora ũndũ ũcio tũraria haha noguo, tondũ matirakorwo mahĩtĩtie. Mangĩhĩtia nĩ ngũmera hau nĩ wahĩtia, ti hau. Bwana asifiwe sana. Hieli Mũbetheli acokereirie itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Ta thikĩrĩria, na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo, agĩkuĩrwo nĩ Abiramu Mũrũwe wa irigithathi. Agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi. Gĩtina nĩ kuuga mũthingi. Agĩaka mũthingi wa rũthingo rũrũ rwa Jeriko. Agĩaka mũthingi wa itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko. Agĩkuĩrwo nĩ irigithathi rĩake ta ũrĩa mũgambo woimĩte kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũgambo woimĩte kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai rĩ, ũkĩhinga, irigithathi rĩake rĩkĩhurũka. Reke tũthiĩ na mbere. Ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo, agĩkuĩrwo nĩ Segubu mũrũwe wa kĩhinganda. Nĩ gwatuĩkĩte ũrĩa ũkenja mũthingi wa gwaka rũthingo rũrũ rĩ, mĩario ĩrĩa yoimĩte kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai ĩkĩhinga. Agakuĩrwo nĩ mũrũwe wa irigithathi. Mwana wake wa irigithathi nĩwe ũkamũkuĩra. Nake ũyũ ndarataũkwo wathani ũrĩa wĩkuo, ti wa gũkararia uge wa Ngai. Nake nĩ arenda kwĩyũngũrũria, nĩ arenda gwĩtũgĩria, nĩ arenda kwĩnenehia. Ona niĩ we no akararie uge wa Ngai. Ũguo nĩguo roho wa Jezebel ũrutaga wĩra. Ũguo nĩguo roho wa Jezebel ũiyaga andũ meciria, magaturwo nĩ gwĩciria na makaremwo nĩ gwĩciria. Magakararia Ngai na ũhinya wao. Magakararia uge wa Ngai na njĩra ciao. Bwana asifiwe sana. Hieli Mũbetheli agĩkuĩrwo nĩ Abiramu, na Abiramu aarĩ mwana wake wa irigithathi. Aarĩ mwana wake wa kĩhĩĩ wa irigithathi. Na akuĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ athire kwenja mũthingi wa rũthingo rwa Jeriko. Na nĩ gwakinyĩte hĩndĩ Joshua karia na ciugo icio ciarĩ rĩera-inĩ itirĩ kũndũ ciathiĩte. Wĩtigĩre kĩrumi. Wĩtigĩre kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩmenya nĩ mĩaka igana yathirĩte, tondũ no mĩandĩke nĩ igana yathirĩte, kuma rĩrĩa Joshua aririe na nginya haha ũhoro ũyũ ũrahingĩka, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgũtuĩria ũnjĩre nĩ mĩaka igana yathirĩte. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Mũgambo ũcio ũtarĩ wagarũrwo, na ũtarĩ wagarũrwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ona tũkĩnyitwo nĩ irumi cia aciari ona twatũra. Na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega. Irumi cia aciari ikonfamagwo nĩ Ngai ũkararĩtie uge wa Ngai harĩ mũciari. No kĩrumi gĩtarĩ kĩguni kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ndangĩkũruma atĩ tondũ nĩ wamũgũrĩra slippers nene gũkĩra namba ya kũgũrũ gwake. Ekĩraga namba 4 na wamũrehera 5. Ĩ ũrorumwo, ũro ndagĩtingĩ kũnyita kĩrumi gĩtarĩ na kĩguni. Nĩ harĩ ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, thĩinĩ wa ndari na thĩinĩ wa tirĩrĩ bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũngĩka ũũ no ũũ no ũũ no ũũ nyina arokua na arothira. Ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ mateng'eragia ũndũ ũcio. No maya mangĩ matarĩ maandĩko-inĩ tigana namo. No wakĩre mũciari nyũmba ya goro, no ũmũgũrĩre nguo cia goro, no ndaraiganĩra tondũ ndũtuĩtwo kwao. Na ũrĩa atuĩte kwao, ũrĩa atuĩte nyina rĩ, ndarĩ kĩndũ, nĩ mũthĩni. We Mathai-in-law nĩwe watongire. Na ahika kũu nĩ aherithirio mũno nĩ Mathai-in-law. Na nĩwe warathimirwo nĩ Ngai. Rĩu ona wamũtwarĩra kĩndũ ndonaga ũndũ mwega, aririkanagwo Mathai-in-law ũrĩa ũrĩa mwĩkire. Ona nĩ akombaga mbeca kũrĩ mwana ũyũ agatwara kũrĩ mwana ũyũ ũrĩa arenda. Kĩrumi ta kĩu gĩtingĩkũnyita na ndũkanetigĩre tondũ gĩtiandĩkĩtwo maandĩko-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩthimagwo na maandĩko. Na kĩrumi o gĩothe mũciari angĩruma mwana gĩkonfamagĩrwo igũrũ. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroragwo. Ta ciana iria ihũraga aciari makobi konfamagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩu nĩ kĩagaga kũgarũrĩka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No mũngĩikara thĩ na mũciari ũcio e muoyo akwĩre nĩ ndakũrekia mwana wakwa, nĩ ndakuohera mwana wakwa, Ngai nĩ aiguaga. Tondũ ithuothe tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo kĩrumi gĩkĩ kĩa Joshua kĩa rũthingo rwa Jeriko rĩrĩa rwamomoragwo, Joshua nĩ harĩ ciugo aririe, no ũthamaki ũrĩa wokire ũgĩtiganagĩrwo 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 ũgĩtiganagĩrwo. Mũgambo ũcio nduonete mũndũ wa kũũraga, mũgambo ũcio ndonete, mũgambo ũcio nduonete mũndũ wa kũ address, na ndũngĩ addressirwo nĩ athamaki tondũ ti athamaki marĩtie, nĩ mũthĩnjĩri Ngai warĩtie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩakinyĩrĩire Hieli Mũbetheli, na gĩkĩ nĩ kĩritũ tondũ kĩarĩtio nĩ mũndũ wa Ngai. No nake Hieli Mũbetheli agĩka ũguo, nyonaga nĩ kwĩgũtha gĩthũri, nĩ kwĩona na roho ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũcio ndagĩka-inĩ ĩyo wa gũkararia uge wa Ngai, wa magongona ma Ngai cia Baali, roho wa gwĩtũgĩria, roho wa kũninithia, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩa Baali ithathi nĩ kĩabataraga thakame ya kĩhinganda kũrĩ andũ arĩa makuhanĩrĩirie nao, noguo nĩguo gũthiaga. Ndũmenyaga na ndũtaũkagwo. Ona nĩ kũrĩ wabici ioparĩtaga na kũraga ciana cia marigithathi cia andũ. Ndũmenyaga nĩ kũrĩ wabici ioparĩtaga na kũnina ciana cia andũ arĩa mandĩkĩte wĩra wa kĩhinganda na wa irigithathi. Ndũtaũkagwo, tugaga no mũtino nĩ kũrwara, na hau kĩanda tũkandĩka nĩ Jehova ũraheanĩte na nĩwe wacokera, kũngĩ ti Jehova ũracokera. Tuĩriai kĩrĩra wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ Jehova ũraheanire na nĩ Jehova wacoka kũgĩra, na nĩ mwana waku wa mĩaka, nĩ mwana waku wa mĩaka 22. Ngai arĩtie atĩ ũhoro wa gũkinyia matukũ. Ikuũ nĩ kũrĩ ithuĩ nĩgetha makambuni mangĩ marũgame, nĩgetha makaunti mangĩ marũgame. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũbatiĩ tũhoe mũno tũrĩ ta andũ a bũrũri wa Kenya, tondũ mĩtino ya barabara nĩ ikuongerereka, ikuũ itarĩ nginyanĩru nĩ ikuongerereka. No Ngai atũhithe mũno na Ngai ahithe ciana citũ. Ruo rũnenehaga rĩrĩa ithurano nene cierekeire. Ikuũ nĩ ciongererekaga kaunti ciothe, tondũ nĩ kũrĩ kaunti irũgamagĩrĩrwo na thakame. No Ngai nĩ atũteithie na agitĩre bũrũri witũ wa Kenya, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwetwo Hieli Mũbetheli athire gũcokereria itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko, akĩehererwo nĩ mwana wake wetagwo Abiramu. Akĩehererwo nĩ mwana wake wa irigithathi wetagwo Abiramu. Na nĩ ũĩ andũ no mathire gũcakaya, ui nĩ mũtino magũkuĩrwo nĩ mwana ĩ. No nĩ tondũ era-inĩ ĩrĩa ĩkuo, kĩgongona kĩrĩa kĩregangara thĩinĩ wa bũrũri nĩ kĩgongona gĩa gwĩtia thakame, kĩhandĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeroboamu wa Nebati, Gĩkagwa moko-inĩ ma mũndũ ũyũ wetagwo nĩ arora nĩ ora rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ahabu, nĩ Ahabu ndĩretha. Tondũ nĩ gwĩkekire maũndũ marĩa monagwo na agĩka moru marĩ mbere. Na ndĩrenda ũrore rũgendo rũrũ rwa Jeroboamu wa Nebati kwenda gwaka kĩgongona gĩa gũthĩnjĩra Jehova. Agathiĩ agakanio nĩ mũndũ wa Ngai. Agĩthiĩ kuorota mũndũ wa Ngai ũguo guoko gũkaga gũcokana tondũ kĩgongona kĩarĩ kĩa mũndũ wa Ngai. Haleluya. Na ndataũkwo. Kĩmwĩra gĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai ũyũ waku ĩ, guoko gwakwa nĩ kuoma. Na nĩ ũmenyaga omete guoko kuo rĩo. Ũguo nĩ gũthirathiraga. Nĩ gũkua kuaga. No nĩgetha mawĩko na hinya wa Ngai wonekane, agĩcokerio guoko gwake na ndagarũrũkire. Nĩ kũrĩ kĩgeranio ũheagwo nĩgetha ũgarũrũke, no ũkaga gũtaũkwo. Amen. Mũndũ ũyũ wetagwo Hieli Mũbetheli, rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo ngĩti cia itũũra rĩu, agĩkuĩrwo nĩ irigithathi. Sorry, agĩkuĩrwo nĩ last born. Agĩkĩra mĩrango yarĩo, agĩkuĩrwo nĩ last born, mwana wake wa kĩhinganda, mũrũwe wa kĩhinganda, akuithirie ihĩĩ igĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩambĩrĩria irigithathi rĩgĩkua, kĩrĩkĩrĩro kĩhinganda gĩgĩkua, nĩ tondũ wa mũndũ kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 34, njokere rĩu nyitithanie gothe. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ Mũbetheli, na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo, agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi. Amen. Ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo, agĩkuĩrwo nĩ Segubu mũrũwe wa kĩhinganda, o ta ũrĩa ũthikĩrĩrie mũno haha, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. O ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ uge wa Jehova, na nĩ Ngai wa confirmire gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Abiramu na Segubu, tondũ nĩ uge wa mũndũ wa Ngai woigĩte, na nĩguo warĩ nĩ ya Jezebel. Nĩ Ngai witũ ndericũkagwo, na gũtirĩ igongona mahotire kũruta rĩa kũrũgamia kĩrumi gĩkĩ, rĩa gũthengia ruo rũrũ na thĩna ũyũ. Ũyũ Hieli Mũbetheli no gũteng'era ateng'erire, akĩmenya niĩ Jeriko ndĩgũikara ũguo ndĩna mbeca. Na tondũ mekaga ũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ ũhoi wa mĩhianano ũtũmaga mũndũ eke o ũrĩa ekwenda, o ũrĩa mũndũ erirĩirie, ũgatũma andũ othe mariganĩrwo nĩ uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgatũma andũ othe mariganĩrwo nĩ ũrĩa mĩgambo yugĩte ya andũ a Ngai, na ũrĩa mũgambo warĩtio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ Ngai wa confirmire kĩrumi gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Abiramu na Segubu. Aya maciarĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Hieli Mũbetheli, na makua kĩ? O ithe tu rũng'athio, o ithe tu kĩhũthio, na ma kĩrumi nĩ kĩninaga andũ matarĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩrehage thĩna igũrũ rĩa andũ matorotereirio kĩrumi kĩu, tondũ ciarĩtwo na thakame ya mũndũ ũcio ũranyarara kĩrumi kĩu. Ciana ici ciakuire tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga kĩrĩa arĩtie kuma kanua-inĩ ka Joshua wa Nuni, atĩ ũrĩa ũgaka rũthingo rũrũ akĩenja mũthingi irigithathi rĩake rĩkue, agĩkĩra ngĩti kũrĩa ihingo-inĩ, kĩhinga nda gĩake gĩthikwo. Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ mũkomire. Ndũĩ rĩngĩ nĩ makaga ngarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani kaĩ ndĩrĩ o nyiki baba. Ngai nĩ atũteithie. Asifiwe sana. Tũtigakorwo tũrĩ o ithuiki. Haleluya. Kĩrumi nĩ kĩgiaga andũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ti andũ othe metĩkagĩrio gwaka rũthingo. Ti andũ othe metĩkagĩrio kũmomora rũthingo. Ti andũ othe metĩkagĩrio gwaka rũthingo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona thingo cia kanitha ti othe metĩkagĩrio gwaka tondũ nĩ rũirigo. Ngai nĩ athuraga moko matheru. Ngai nĩ athuraga moko matethahĩtie. Mwathani arogocwo. Na harĩ andũ tũratuanire marĩtwa ira marĩ USA, tũrerana tũrĩtanaga double M. Double M nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrathime ariũ na ithe witũ. Hieli Mũbietheri ndarĩ ho mũgambo ũcio ũkĩario, ndarĩ ho kĩrumi kĩu gĩkĩrekererio. Joshua akĩaria mũgambo ũyũ, ũririkane mathiũrũrũkĩte rũthingo rũrũ maita maigana. Ũririkane nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo nĩ Joshua na Aisiraeli na mathiaga makiugaga ciugo irĩkũ. Ũririkane nĩ mbugĩrĩrio ĩrĩkũ yarĩ ho rũthingo rwa Jeriko rũkĩmomoka. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka, rũkĩmomoka. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Rũkĩmomoka na matongoretio nũ? Nĩ Joshua wa Nuni. Ũguo aria mĩgambo rĩ, mĩnoga ĩyo ũreciria Ngai ta atamĩonaga. Ruo rũrũ rwagereire rũthingo-inĩ rũrũ rwa Jeriko ũreciria nĩ rwathirĩte rekondi-inĩ ya Ngai. Mũrigo ũyũ akuĩte wa itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko rĩ, ũreciria ibuku rĩu nĩ rĩa kũrutwo. Nyonaga ta rĩarĩ o ihingũre. Bwana asifiwe sana. Hacoke hoimĩre mũndũ ũrenda kũninithia andũ nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩwe wonjithĩtie ciana ciaku nĩ kũnyararithia nyũmba ya Ngai. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩwe ũhandĩte na ikuũ iria ci gwaku mũciĩ nĩwe ũcihandĩte tondũ wathire gũtwara mbara nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya gũkorwo maitũguo athikwo nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya gũkorwo thoguo arwarĩte stroke akomithio mwena ũmwe ta mũthamaki ũyũ wetagwo Jeroboamu wa Nebati akĩũmithio guoko gũkaga gũcokana nĩ tondũ wa mbara iria twarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Roho wa Jezebel akaga gũtaũkwo na akaga kuona uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akoragwo arĩ roho wa gũkũninithia tondũ ndĩrakwĩrire aikaraga akomereire mwena ũmwe ũguo agaikio kanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩramatuire ũguo double M MM na nĩ njũĩ makĩrĩ o mĩtambo-inĩ no nĩ kwaria tũraririe tũrakena mũno twĩ mũcemanio nao wa Zoom. Ndakĩmera inyuĩ rĩ, ndamũtua double M. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona inyuĩ no ngũmũhe rĩtwa. Wona mwacokanĩrĩra rĩ, ĩ mwacokanĩrĩra andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũrenda gũcokanĩrĩra rĩ, no tũkũmũhe marĩtwa no acio hakĩrĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe Mũrathime. Ũyũ arehereirie ciana ciake gĩkuũ, na nĩ gĩkuũ kĩrĩa twĩtaga premature death, tondũ gĩkuũ gĩa ciana ici gĩtiarĩ gĩkinyu. No nĩ tondũ wa ithe kũnyarara uge wa mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ wa ithe kũriganĩrwo nĩ uge ũrĩa warĩtio ũhoro wa Jericho. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Nĩ tondũ wa ithe gũkararia ciana ici igĩkua. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona Jezebel oragaga e kũraihu. Bwana asifiwe sana. Aca icio ti cia gũkua, icio nĩ cio tungata. Icio ti double M, icio cia gũkua, icio tungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nao mationagio ndirũria nĩ gũtirũria. Ndungata ici cia baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke twambe tũhe tũhe gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩtheru na gwĩkĩ ũrĩkĩre kũndũ guothe. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, hitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno mũno ciũrĩtio Stephen Mũgũti nĩ Waithĩra na arĩa angĩ matũmĩte thimũ-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akorwo athurĩte arĩithi na athĩnjĩri Ngai agũthikĩrĩria rũgano rũu, na makorwo marĩ ũndũ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa deliverance rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhũthaga wa Ngai angĩteithia mũtu mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kwaria mothe, na tondũ namba citũ cia thimũ mwĩ nacio rĩ, githĩ mũtirĩ na namba yakwa na ya ciakwa na na ya Reverend. Ngai amũrathime. Kĩũria gĩothe ũngĩigua gĩgĩkũgĩtĩra hinya rĩ, njũria nĩ ngũgũcokeria. Na mbere ya ũrĩtie rĩ, nyonaga mwĩkaga ũndũ mwega mũno kwamba kwandĩka text WhatsApp-inĩ ĩyo, no ndĩhũra thimũ to no ũhũre thimũ ũkore ndĩna thimũ ĩngĩ, itherũ ndĩna igĩrĩ ũkore ndĩna ĩno na ĩno nayo nĩ kũhoya ndĩrahoya ndiĩrenga, rĩu ũkang'ũrĩka wĩ ũgathiĩ. Nĩ twendaga mũndũ ũgũkirĩrĩria, na andũ arĩa twĩ nao mũno mũno nĩ mandĩkaga message, na message icio nĩ tũcithomaga, ũkona ĩno nĩ case agent, ũkahũra thimũ mũkaria ũgatarĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩigua ĩka, tondũ wathĩki ona wĩra ũrĩa ũgwĩka, wathĩki nĩguo ũremaga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Wathĩki nĩguo ũremaga andũ. Kwanja harokorwo hena handũ harabatara igongona nĩ woranwo na andũ. Sawa, kĩage gĩikare ũguo kĩrumi. Rĩu ũndũ ũcio andũ matiwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Reuben arĩ mũriũ wa kaigana na aciarĩtwo nũ? Oh, kwenda kũria Reuben aciarĩtwo nũ? No ũcio wamũciarĩte rĩ, arĩ mwana wake wa kaigana? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩrumi nĩ ũgwati ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrumi nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo. Na Jezebel nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ahotaga kwĩhitha ngoro-inĩ agathakaga mĩthako yake kũraihu no ndaramenyeka. Ndaramenyeka. Kĩrumi gĩkĩ kĩarĩtio nĩ Joshua mĩaka mĩingĩ mũno na nĩngwĩrire ũtuĩrie. Leah and Jacob. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Reuben rĩ, nĩ harĩ mũgambo waririo nĩ ithe. Nĩ harĩ mũgambo waririo nĩkĩ hihi mũgambo ũcio? Tondũ kĩrumi nĩ kĩnyitaga na nĩ kĩagaga kũnyita. Kĩrumi kĩngĩkorwo kĩna kĩene kana kĩrũgamĩte ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, nĩ kĩnyitaga mũno raithi mũno. No kĩrumi gĩtarĩ kĩguni, o ũguo twandĩkĩrwo nĩ Peter Mathayo, ndamwĩra mũkoya scripture icio, ũguo nĩguo kũrĩ, gĩtinyitaga. No nĩ tondũ wa guoya, ithuĩ tũgakorwo na guoya, twĩciragia nĩ gĩkũnyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩraria ũhoro wa mũgambo, nĩkĩo ndoria nĩ mũgambo ũrĩkũ waririo igũrũ rĩa Reuben. Tacoka harĩa harĩ mũgambo ũrĩa waririo nĩ Iburahĩmu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26. Mũgambo akĩwaria nĩ gũkoma ũrĩrĩ wa ithe. Na inyuĩ nĩ mũĩ Ngai amũrathime. Ndĩrenda gũcokia hau, ndirenda kũgweta mũno nĩgetha ũnyite na ũke ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tacoka harĩa harĩ kĩambĩrĩria 26 okorwo ndĩrahĩtia, nĩ ngũrora na mũraini wake. Ũigue mũgambo ũrĩa waririo nĩ Isaka na Iburahĩmu. No nĩ wambĩte kũwaria nĩ Iburahĩmu. Ũyũ Sara ũrona haha rĩ, nĩ mwarĩ wa maitũ. O hau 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 noho Isaka oigĩire Rebeka nĩ mwarĩ wa. Na ũreciria nĩ thutha wa matukũ merĩ Sara atagĩciarĩte Isaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũgwetha connection ĩrĩa ĩ hau rũciaro-inĩ rũrũ rwa Iburahĩmu na ngũkũingĩria kahora nĩgetha ũke wone nginya mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli akĩrathima ciana cia Jusufu ahĩngĩcithanagie moko, Manase na mũndũ ũgwĩtwo Efiraimu. Bwana asifiwe sana. Jusufu tondũ arĩ mũthamaki, mũtugo wa Isiraeli matiakuhagĩrĩria aciari ao makĩrathimana. No ũyũ nĩ arĩ na gĩthii gĩa ũthamaki. Nĩ arĩ na hinya wa ũthamaki na mũthamaki ona ena mĩaka 30 athaga nginya tareke tũhũthĩre example ta rĩu na ta mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩwe wĩ wabici ndagĩka inya na ithaa rĩ nĩwe mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete ena mĩaka igana aratha athuri na atumia mena mĩaka 90 na 70 na nĩ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩthiĩ harĩ mũthuri ũcio amwĩre tiga gwĩka ũguo baba, tiga gwĩka ũguo dadi, mzee wacha kufanya hivyo, mzee wacha kusema hivyo, mũthuri ũcio nĩ ekũigua nĩ tondũ wa watho wa mũthamaki, ti nĩ tondũ wa mĩaka. Nĩkĩo Jusufu ndaiguire thĩna kũnyita moko ma ithe akĩmwĩra ti ũguo baba, akĩenda kũmagarũrania akĩmera nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, ti ũkarathima ciaku ũrĩa ũkwenda. Hau ndahũthagĩra kĩrĩa gĩa ũkũrũ na ũrĩa gũgĩthiaga, ahũthagĩra gĩthii gĩa ũthamaki na nĩkĩamwĩtĩkĩrĩtie tondũ korwo nĩ Mũisiraeli nĩ angĩarumirwo nĩ ithe nĩ kũmũgia akĩrathimana tondũ nĩ kwarĩ gĩtĩo kĩa mwana na ithe. Na ũmenye Jusufu arĩ wa mwana wa kaigana ũguo agĩthiĩ kũnyita moko ma mũthuri ũyũ ona nĩ rũng'athio rũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũng'athio rũnene no tondũ arĩ na gĩthii gĩa ũthamaki, tondũ arĩ na gĩthii kĩa ũgavana na aratha nginya ona andũ arĩa marĩ rungu rwake nĩ akũrũ kũmũkĩra, hatiarĩ thĩna. Na nĩkĩo ndoririo kĩũria nĩ mũndũ nĩ ũrĩ waigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩnegenera Jusufu nĩ kũnyita moko ma mũndũ mũrathime ũguo atĩ amagathũranie atĩrĩrĩ baba ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Jusufu rĩ akĩrumwo nĩ tondũ wa kũgia Isiraeli akĩrathimana na kwanja rĩ akĩmwagĩra gĩtĩo no ahũthĩrire authority ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. No no yagĩkararirio. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau na ndona no mũracokia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo roho wa Jezebel ũrĩa ũrutaga wĩ nĩ ũragagĩra haraihu, woragĩire Hieli Mũbetheli ciana ciake tondũ nĩ roho wa wara, nĩ roho wa ũhinga, nĩ roho wa maheni, nĩ roho wa kũira, roho wa kũnyarara, roho wa kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa Jezebel rĩu ona tũngiuma hau tũthiĩ na mbere na hau hangĩ rĩ, githĩ ndũgũthiĩ ũtaũkĩtwo Jezebel nĩ kĩ? Katarĩ ndaimono. Ũreciria nĩ ciana cigana ciũragĩtwo nĩ majezebel makanitha-inĩ? Githĩ tũtiraririe ira mũno? Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩra ũcere cioro cia mawabici-inĩ, mawabici marĩa manene, ũkore kondomu itetwo kũu, ciana cikĩtio kũu igathecererio kũu ciĩ kondomu-inĩ. Tondũ nĩ waganu wĩ kũndũ guothe, kanitha-inĩ taguo. Nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo ũũ, mũthuri ũmwe wahiũkire na Mũmidiani maitho-inĩ ma Musa. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai moire itimũ. Katarĩ kĩo tũrathirĩra wĩra-inĩ wa Ngai, katarĩ kĩo tũrathirĩra kĩgongona-inĩ, nĩ roho mũũru wa ũmaraya. Ũreciria nĩ twana tũigana tũikĩtio kĩara-inĩ twahunjia? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũigana tũikĩtio kĩoro twa nabii. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũtherie tondũ Jezebel nĩ atawarĩte kanitha wa Thuatira. Na nĩ meciria make ambĩte kũnyita athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ na hau ndoima. We nĩ reke ngũcokerere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20, kũguũrĩrio igĩrĩ kamũraini ga 20, sorry. Ndũĩ rĩu anga mũraini wa 20 wanyitire rĩu tuona ta tũrĩ kũguũrĩrio 20 na tũtithiĩte chapter 3 rĩ, ũkamba gũcoka na hau. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Na he statement ndona yandĩkĩtwo wega mũno hau nĩ Lea Mwaura, tacokia thĩ hau kĩanda hanini. Bwana asifiwe sana. Tacokia thĩ hanini Jose. Tukiaria ũhoro wa irumi ici na mĩgambo ĩno, tarũgamĩra hau he Lea Mwaura. Moses was born in the family line of Levi, whom and his brother Simeon killed those who raped their sister. He inherited their anger. Ngai witũ akũrathime mũno Lea Mwaura, na nĩ ũngirĩire mũno we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkĩtwo nĩ roho ũyũ wa Jezebel ũyũ wĩhandĩte kanitha-inĩ wa Thuatira. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku, ona guo ũkirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra nĩ wona ũtungata nĩ wamba waiyũkio. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie tondũ mũtungatĩri wĩna hinya wa kweheria Jezebel thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciaku ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho ĩ, na twĩkĩrĩrwo kũndũ guothe tũigue TV-inĩ na YouTube-inĩ, twambe tũrũthikĩrĩrie wega. Jose ta twĩkĩre rwĩmbo rũu tũthikĩrĩrie wega mũno. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũra kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. wĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu ndaonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩnina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya.